Karash Ojoke Kafo Gwatale Wito Ama Mongere Wito Dinge Koikia Switi Mwathani arogocwo kwaga gutuika witu gwato mutuke wakwa Kaba gwaitare wanyu karashikire wanyu ndingeiguaga to gucucikane wenda kwaga gutuika wanyu gwato matuke waku wa mama uraigua atia ndiraigua ndi Zayuni kundu kuna raika warekia hau gwate no nguthie kwira maitu uraigua atia ndiraigua tangiuga mbu no ueke oni warekia ugwete no nguthie kwira baba koibori wa chucha wera ni wera geiteria Moses kuria jamba ya rore na karenge Hello, mwino ready? Rwimbo ratha kwa atiriri niyo on the key of C. On the key of C turahuthira chord C, tukahuthira F, tukahuthira G. Yeah, chord icio ithatu. So turathaka awa C, tugathi F, tugathi G, tugacoka F. So no 1, 4, 5, 4. Tukithaka our C tunyitaga atia? Rekanyita second string, fourth, the fifth, like that. F witu 1, 2, uguo no uguo. Our bass. Na G tukanyita kira kikanyita string number 5, 6, and 1. Yeah. Utu tukithaka turathaka atiriri. Bass and string number 2. Oh. Wanna be? Sorry. Sorry. Unaweza enda mara 3 hivi. Sorry. Mara 3. 1, 2, 3 times. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 3. Sorry. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Udah jawab. Bass. Sorry, bass. Then string number 3 and 4. 3 and 4, Sorry, bass 6. Then string number 2 and 1. 1 and 2. Zote pamoja. Wakati rede. Unaona? Sorry. Acho kwa G. The same keys. 1, 2, 3. Kwa juu naenda. With your finger here. Third fret, second string. Sorry.
nĩyo ĩrĩa arathaka atekũina. Aruta kũina nĩ arava rĩ, aruta kũina arathiĩ ũũ. Atĩ kaba ũguo atarĩ witũ, ama mũngĩrĩ witũ nĩ arava rĩ, nĩ aracenjia tondũ arathaka strumming na rĩ. This down, 1 2 3, akamba rĩ chords, aratembea na kodi. Kaba ũguo atarĩ witũ, ama mũngĩrĩ witũ ndingĩ akũhikia switi. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, kwaga gũtuĩka witũ, ama mũtuĩke wakwa. As simple as that. Ũguo nĩguo ũrathaka. Thank you. Subscribe.